Abrahamu riria mai mutumia mureku toyo okerio beiro muka no kagua kaguire agikagua ikero ciothe ari kioguo handu hauge Ngai arogocwo handu hara Ngai thengio ni kuhe mundu uyu thengio ni kuinua mbere mutumia egocire we mwene augire ici ni nyama ciakwa na nĩ mbaru ciakwa koguo nĩ niĩ it is me nĩ niĩ nĩ oini wakwa ndĩrakire na oini wakwa ndĩrakire na wĩra wakwa ndĩragũrire Ngai na biacara yakwa ici nĩ nyama na nĩ mbaru koguo hatirĩ andũ Ngai aroke arĩkia ũguo akĩnyita mũka guoko Ngai arorete ũguo aiguire gĩthaka mahuti mahũrĩte gĩthaka we mũbea we rudisha wakiroria na ngari-inĩ hey Ngai ũkĩoire example tarĩ real hiyo ni mfano tu baba no twarĩkia ũhoro ũyũ gũtirĩ kwaranĩria nake no eye contact sawa I have never seen that. I cannot fathom. Now, dekane to nyitana. Hatire handu magoca Ngai. Na nyama auga ni seke na baru. Hatire kindu kia Ngai. Sofika wito. Kiria maciarire kia mbere na muragani. Kiria maciarire kia mbere hatari kugoca Ngai. Ni Kaini the murderer. Tondu maciarire me out of God's presence, out of the God's kaneirie ndo ciri hari thayo makiiganĩrĩria nyone we uheire itunda ukuriaga wi mwana ni ngutanukiire hendo ndo mutumia na muthuri marakaranite matitwaranaga muthuri akorogoro hau mbere mutumia aroko kahora warugama karugama wamura no kugutha we akarugama njuraga ne hanene njuraga ode wahana toracoka ucio wanjia guthie kahora kigwa guaya riu drama ĩyo yari o mugunda hawe thutha ramura urauga itunda ne ningutanukiire na keramura tutuire na Ngai mugunda tutire twahitania we no woka juri ta imagine andu mararumana magicoka magithiorora magithondeka mwana ne ngwenda kwa tumia reme haha we murakaru ndukana thondeke mwana tokora tumia mehama turakaranĩtie ngoro ne ngoro imena-inĩ mwĩmĩrĩ sawa muthonde wewe akore murakaru mufea pastor buru gwaku ndugeke ciko icio kiria mungithondeka muri arakaru ne ngoma ni muragani ni atumia na mahenaga mucere ndukana ciara we murakaru nginya muthondeka maundu manyu kwagera nyinyi isi kitu iko hapo na si ile na si imeisha hapo na si tunajua kwani kuna ingine so hivyo ndugeke maundu mawe muraka until when you solve it. Number 2 or number 3 kiria maciarire never pleased God. Ngai agete igongona rimanyitithanie eti igongona rimanyitithanie Adamu na family yake na Ngai Kaini na Habili makifail igongona-ini. Kaini agitwarira Ngai waru na mbembe cia mitungo. Habili agitwara kagondu roho wa uiru kiingira akiuragwo. Uguo ni kuga family ya Adamu ikiehera. Nginya riria Ngai ajirie kugocwo another family came back. Another family came back. Ora Ngai ajirie kugocwo another family came back. Wewe hereirwo ni undu kana ni kindu ajia kugoca Ngai another thing will come back. Second glory or that glory will come back. You will shine again mambo you will shine. Wewe Ngai tu David mambo you will shine. Jata wacha hii mambo ya kwambia ati nyota yako imefunikwa. Hakuna mtu anaweza funika kama unausifu Mungu. No one can dare a worshiper. No one can dare a worshiper. No one can be down a worshiper. No one. Go tell modoke go idia ona murogi. You cannot bring down a worshiper.
Hado hakogera methaiga kana ke worship God. Tukuza Mungu tu. Na nioga kinyaginya kuri aria mari mbere. Mutumia agithukia mubango wa Ngai. I want to say this. Go up na modoto nene. Ngai ini maneno tushaongea naye tena. Ngoma akienda kugeria mutumia ndahoyaga rutha. Athia direct. Kwa mutumia ngoma ndaragia na mundu ati herotha ngageria mutumia athiaga direct. No ngoma kugeria mundurume ni rutha hoya. Kwa kona mundurume igerio ini ni muheanire rutha. No mutumia na ngoma they are so close. They have occasional meetings. Na mushamanio wa ngoma na Adamu, mushamanio wa Hawa na ngoma mugunda. Tutire twaheo agenda ciothe na kiria kiaririirio na kiria mahitukirie. But ngoma na mutumia they had a meeting. Tuthomagirwo o undu mwe tu ati nimetekanirie kuria itu. Mau mange mothe tutiui. No mothe umumenyo uyu arume aria mwe haha. Matini no aracia. Ngukuhera Ngai tugwarathiro maundu mega. Arume inge mabagia thina hari. Warikia kugura na riu. Riu we Robert ni atuika waku. Riu nginya we. No atuika wa. Lakini takuwa macho sana kwa Betty. Todo tumia ingi maguru kana mekirwo hiki. Hagira hau. Riu ni atuika kakai kage. Na menye riu. Riu na tumia rake magitha kana marira gwa na nie ndi wa kugurwo. Mimi ni buzi. Mimi ni God. I would love to tell her, make it to hiku akanda marashairio. Just go slow. Go slow. Maundu mau matiandike to higa iguru. No na mara mandike higa ine riria turagwo kware. Nere horagwo na nguru netire gatharo. Kugunyita undu umwe. Atumia tondu ni muhotaga kwaria na miena yeri. Ni muiguanaga na opposition na thirikari. To motio kuhoya Ngai muhoyaga mukarira. Mwanzo nige gutungatira ayo ungi woregani. Mutumia ke mundu gukikerera murume kanya mugaguthambia thaburia. Aga mugetaka ka grater ga kirita ga karati. Ugika kanya mukawa ya thaburia ugu karatine o muthenya mucere-ini wa muthuri o muthenya ngima-ini mundu ucio kira mieri 3 ena cancer ya nda. No uramwe koguo arorete hau. Oguo na nikirona na thaici na hatore atumia no inyo ingi athiriki batire kondo konge aria matare mathare menjera aria matare njera mekaburi amwe ingi anyu haha twarira inywe nie ngeguraria to maundu mau mekoragwo mathire anga wako nie ndire danire atumia aria mari na kenyua mainaga gwitu thoni-ini marehete my wife mainete hau twarira warukira maugite ate marainira baba my father in law ate maraka pugite kinyeru theka Ngai ate wahandirwo ni kinyeru ari mwanake na kenjoki akiroitereria mai joki ucio ri no muhandi ena miaka kenda 16 hando mugunda oguo ona ndoe gwe kundu kuraino ondoe mukane aragurwo ndana kuraro mbere me haha mwaga kwimenyerera mwisi ni muhanaine naya murore kinya robora kiro hatumia marakoro methate aromenieri wathi kanitha kinya Sunday school ekeina to ile tune 70 na ihe igere ihake miro ile koguo ona ile ina ofu akomure sini muhanaine na mutihanaine ndeke kuya guthinikana ni very fast. Live your life, have a life. Otherwise wathaka kwaku ni gukainirwo mwaregu akigorwo tuthuri tungitwe hau ta ngeco tene tuturoka kwendia rokathi wakwa reke ngure Solomon gwakwa no muiretu wakwa ngendia ukendia ndeho etondo ndieja igoti na warukira no horo atwaire twenyu radio ni athuri toyo we wathikirwo tene kini kiru twagiro korwa na kio muno na ni njira ya gwitikira arume kugatha Ngai mwanjie kugocaga Ngai. We have a long life. Na riu ri nie ndamutoma muinuke athuri na atumia gocai Ngai. Atumia kirego kianyu na shaitani Adamu thii mukanje Edeni and be good, be an ambassador of man. Menyerera mwana wake hekorwo winake kana mundurume ure in your life. Don't finish us for real.
tutwara ikahora ako ingefodi thukuru ya shiringi ngiri 20 guthomithia mwana uramutwara ya thate nigetha unjikire pressure ngue weke atia ikomi kuruta ko urenda tuikare nyumba ya ngiri 20 na ndirafutirwo wira na ingefodi 15 ndute ko mwatinde karume bio tena ndaga tigwo na 10 ndakagurira na mwana ice cream muhere mehia macio na mutirama maundu macio ni twaiguanira na kumanira utwaje kugathanga ate kugathau ate twaje gweka atia Yesu ni togo Bishop Ruracio gatupigia makofi mazuri. Thank you so much. Nitukwendete muno ni tondu nitwaragiria ciugo cina hinya mwingi na ciugo cina muoyo mwingi. Nitumuhurira iruhuru wega oro ringi. Ruhuru rwahuru rutigana andu aria megukunda tuhurire Dr. Bishop Gitahi wega. Thank you so much. Nitugwa gutwarithia ciugo cia muno makiria. Na riu nituramenya tuthiete na tucokete program into oro ringi na gutiri undu ukuhingicana andu othe tuikarite thi oro uguo nigetha tureherwo indo iria itigarite tuthiete citindikitio